Ndagithio stage ndoya matatu ndaikũrũka ndakinyira muciĩ kwĩna nduma gukinya muciĩ ri ndĩra notice radio nĩ ĩraria ya gwaku ndĩra no kone niĩ ndigire kĩrĩa ndigire radio ĩyo ni no bado kwĩna thitima ũndũ ũcio ũrangia mũno ndaikia guoko kũhingũra ri mĩrango itũ nĩ ĩrĩa wĩikagia guoko kũhingũra thĩinĩ ndaigua hatirĩ kuburi kotarathi kakumu ndiratigĩte nyũmba atĩrĩrĩ kaina ndĩraumire ihenya atĩa ai aca no konji ndĩrakĩhingũra arahingũka ndĩraingĩra kũingĩra rĩ nĩ nyũmba yakwa nĩ ĩmwe ndĩratinda ũgĩthiĩ kũndũ ũguo waingĩra ũguo nĩũrona indo ciaku ciothe indo ciakwa ciĩ intact hatirĩ kĩndũ kĩheretio harĩa gĩikaraga no kwĩna arũme atatũ arũme karahingũra nyũmba kwene we ona nĩguo ndambĩte gwĩciria nginya ndĩramba ndĩracokia mũrango ndĩracoka nja rĩngĩ rĩu ndaingĩra rĩngĩ ndona aca gũkũ nĩ gwakwa na kwĩna arũme atatũ maranjĩra gathemba kwĩrwo ndĩa kumbe ona mekĩte radio kameme rĩu gĩthaa kĩu rĩ kwarĩ na matangatho namo marathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo ndamera ũtirĩ na ũrunyũ nĩ nyuya maranjĩra ithuĩ jeshi ya mtaa koretho nĩ DCI ndamũria nĩkĩĩ mũkĩgĩrire gwakwa nyũmba tũgĩrire mbeca iria ũthũkũmaga o mũthenya ũgĩtwĩtĩra kũrĩa redio maranjũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu ũkuĩte ndamera gaka nĩ kanyama ndagũrĩte kanyama nuthu njũke ngarange na ngima ndamera nĩ nyama yakwa ndĩrenda kũruga anja tamera magutunye nginya sapa no nĩ ega he andũ marangenirie onakorwo nĩ mĩkora ti mĩkora ĩrĩa mĩũru mĩkora o ĩyo rĩ kwĩ mĩkora mĩũru na mĩega ĩranjũria atĩrĩrĩ auma ũkwĩra na mbeca cigana we rĩu rĩ rĩu ndamera ndakoretwo ndahitha irio ũranete nĩgetha ngĩsave rĩu mũhuko ndarĩ na ciringi 50 maranjĩra nyũmba ĩno ĩna maguta ma ndawa ndamera gũtirĩ maranjĩra ĩka ũguo tarehe 50 ĩyo areta mũkora ũngĩ hau we kama agĩra maguta ma ndawa na ndero nawe ikara una ndũkageria kuma hau no igua kana tũkũringe ũru mũno ni ndĩramaka na kũu thĩinĩ ndĩrarigwo nĩ mĩkora ya mũthemba gani nenda nginya kwamba kũruga ngona ona ndauga mbu yahota kwamba kũhũrĩra nyũmba thĩinĩ ũguo reke nyambe play na ũrĩa marenda Kamau aragĩra maguta ma tawa maroka marakia thitobu marakaranga nyama magoikairie makĩnjũragia rĩu ũhoro wanyu inyuothe na rĩu tũkũria rĩ gathaia ikaraga mũthenya wa Karuba nĩ arĩmbia kana mehemehe ĩkĩenjwo nĩ mũthũri mũkoro ĩyo ti mĩkora ya kũraihu ĩyo nĩ ũmwe inyuothe na nĩ mĩkora mabani ma kameme nginya ĩranjĩra atĩrĩrĩ ona nĩtwĩrĩga kũmũbuata nĩthũti hĩndĩ ũraugaga atĩ anga no arĩ Mũrang'a gacaraga-inĩ naguo thikagĩrĩria mũno we kwanja we mĩkora mabiste na gatonya ikaraga kũu gwake atwaraga nĩ arĩ ngari rĩu rĩ marakĩruga na mararuga ngima na nĩ mĩkora wĩ kũruga ngima by the way yes nĩ megũthonga wega biũ nabu nĩ rĩrĩ mareterera nginya ngima ĩnungaga wega mũkaigua mũtararĩko wa ngima ũkamenya nĩ hĩu ciranjũria ciha thani tũrenda kũihũra nĩ thani ndĩ ĩmwe tondũ ĩkorwo ndĩ mansũ marauga ndamena nĩ thani ndĩ neno ĩmwe tu arera njama ũcokerere sinia ĩyo maraitĩrĩra nyama hau na ngima ĩraitĩrĩrwo hau igũrũ maranjĩra karibu sana buda kana ũkwamba kũhoithia kũmetĩria roho na igũrũ warũrũke ta mwaki ndona thĩ ici cirahota kũnjĩra hoithie hinge maitho ciĩke irio kĩũndũ ndera mũkora we hoithia rĩwe God's a God tunadai manzeni thanks juu ya hii mumango bless na bless hasra o hindi twarengia kuria ri turaigua siren ino ya ngari cia borithi ni undu wa ruo kira andu mehere bara ru ni kafyu ni ambia
Ndego amekorera na atiriri. Unajua hatuwezi enda home sasa. Ni kungori au wase weka road block. Hatuwezi toka hii area. So unajua ni aje gathesh. Au etaki jaga gathesh. Una dozi huko. Ye kaita ile na mikorai. Mikorera irako hamire ginya sapa. Ginya toro no ruge tanda yakwa ne kenini. Na ni ataturu turi yana. Amwe maranoria mitwe na rugongo na ngina kianda. Na indira mundu gatagati. Ndukore. Na mathikite kire ginya nyume njangete ithi. Au tato seti. Kwando. Vamos, guachana. 6 months